Aini andu mari gatũ bũrũri-inĩ wa Kenya ihinda rĩrĩ nĩo marakorwo makĩmũrĩkwo mũno nĩgetha kũmenya mĩahũ ya gĩsiasa ĩrĩa marasupport ihinda-inĩ rĩrĩ. Mũini Muigai wa Njoroge, mũini wa nyĩmbo cia mataro, nyĩmbo cia mũthũngũtho na nĩwe njamba ya rũrĩrĩ, rĩu nĩarĩkĩtie kwanĩkwo nĩ blogger ũmwe kũrĩa mwena wa Facebook, na ũũ nĩ thutha wa rwĩmbo rũrĩa akorirwo akĩinĩra Karua ũrĩa nĩ mũnini wa Raila Odinga ũrĩa marahĩtahĩtanĩra gĩtĩ gĩa president mweri wenana tarĩki 9. Itanakũmenyithia maingĩ no ngũrie na gĩtĩo ndĩnyihĩtie mũno, tuĩke wa gũsubscribe, like, comment, ndũkarikane kũhitika notification bell ũgakoragwo wĩ wa mbere kwamũkĩra mwago wa mũgĩkũyũ. Blogger ũmwe mwena wa Facebook nĩyumĩrĩtie na kwanĩka Muigai wa Njoroge na kũhithũria rwĩmbo rũrĩa ainĩire Karua mũnini wa Raila Odinga arĩa makahĩtahĩtanĩra gĩturwa gĩa president mweri wenana tarĩki 9. Ririkana hinda rĩrĩ nĩtũrĩkĩtie kũmenya Muigai wa Njoroge support William Ruto gĩthurano-inĩ kĩu kĩa mweri wenana, na nĩngũkorwo ngĩquote ũrĩa blogger ũyũ ũrĩa ũretwo Mwangi ũrĩa augĩte, "This is when Muigai wa Njoroge was using his head properly before he transformed it into an air roundabout. #woman power." Na Muigai wa Njoroge kuona ndũmĩrĩri ĩno nĩarakorirwo akĩyumĩria na gũtheka mũno, na nĩngũkorwo ngĩmũquote, "Hahaha sawa tu, Mungu anakuona." Na arĩa moĩ rwĩmbo rũrũ rwa Muigai wa Njoroge rũrĩa ainĩire Karua nĩ marakorirwo makĩyumĩria ta ũyũ augĩte, "Muigai wa Njoroge mere we ũthiaga na ũrĩa bũrũri ũhana, okorwo nĩ kwega ũkauga, no korwo nĩ kũru ndũgakire." Ũcio nĩ Muigai wa Njoroge ũrĩkĩtie kwanĩkwo gũkũ nĩ gwa African CN mwago wa mũgĩkũyũ.